gicha kwa radio wa shesheni TV ya hoyo gasomka uri shirikiti dadha imishia kwa ina mohoro ma imoro ndakwe ajitagwo ikuwa wa boshina guririkanye no korokera nene ibyo guhitukira namba itoguhe yo igere inyanya oho mitambo yothe ya ukinyaniria Inoro TV kwa Inoro TV mwena wa YouTube na kuria kwa Facebook ona kuwa tukirio kuo na tukiria ni ati President William Ruto ni sherete Angola kuresemanite na President wa kaji ya EU Antonio Costa ahidi akigomono kia mugwaja kia mabũrũri ma Afrika maria makoragwo gwatanĩro-inĩ ya EU mama ria mariye na bũrũri-inĩ wa Sudan na Kenya kũgirĩrĩria ikuũ na ũthũkangia wa indo. Congratulations on your election, and we really look forward to working with you. President Michel was a good friend of ours. We worked with him, and we know that you're picking up from our place. Na tugithibere ati amatora maki babu kimutagi amakokire kurugana na kumatugia ihira ine areha gutharara yao gari na cia guruka mahinda kwa mahinda marerio nikiria amatara kuonikiria maugite ni gwikururia gwa thirikari ya county ya Kiambu na thirikari nene. Tunyitanire na mwandiki witu Weru wa Mwangi uria wikorire mwena ucio na tuhaririria ripoti ino. Thoshe munyamwiroreri wa Inoro TV na uranye mukremo komwe kuma barabara-ini ya kuma Matagi guthie mwena wa Kibo kuria aikari amwe no marokire gukugana bakimereria iguru ya igithara no kimereria maturi maya no na mihango mingine gitararite vya ingine hige andi atorithia andithi maragikorwo magiginyana kuria magakorwo magikigereria duga para kulipo na Rusio agatwa senda boroti kugo kakodi na wira ndiraruta kugo ona mwene ngari akona tari ni ndiramuhenia ni kurigana fareno kugo thina witu ri tugithondekero fareno ri Jona tatugirania na Matagi ciuria kingi overati okay reke tukorwo tukigua kuma kwi muikari ungi wa guku Matagi. Tuanze kwa jina lako, tueleze ni nini kimewakasilisha asubuhi ya leo? Amari toma kwa jina wa Maulini de muikari wa Matagi turakarikia muthenya wa muthi ni barabara ino ya Matagi kuma junction guthie Kibo atha ici murwaru akirwarira no akuire bara mama mzitu akinyitirwo ni ruo gwake akomeira kinyite mataneti aciarĩire bara nakio tũthondekerwo bara ni araigua tũthondekere bara ni atia gũtũhe ngorwe na njui tũtirenda ithuĩ kĩheo gitũ nĩ barabara. Mũrenda kũmenya nũ ũraka barabara ĩno gatagatĩ ka thirikari ya kaunti ya Kiambu na mũmbunge wa gũkũ mwena wa Juja? No twende kũmenya ciũria icio mũno, no twende kũmenya nũ ũratokĩra bara ĩno no negeretwo bara ĩno nĩgetha tũtige hĩndĩ ciothe kũhũrithanio nĩ gavana nĩ MP. Reke tũhe ũtheri mwena wa Matagi na guku ni gicukuri kia bunge kia Juja. Aikaria marauga ati matirenda kumenya kana ni thirikari nene kana ni thirikari ya kaunti ya Kiambu iri rakorwo igitwarithia na mbere mihango ino ya waki wa barabara ino no indikiria marenda ni barabara iri mutithagia gukinyaria ya tari na hindisha Kiuma Matagi ni arĩmi amwe kuma itũra-inĩ ĩrĩa imwe ya gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga macakaĩte kwa barabara ĩrĩa igereire mĩgũnda-inĩ ya ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga harĩ wa mũcere. Aya no matikire ngũnia kilomita 2 nginyagia bara-inĩ kũrĩa o ikũnia mararĩhio ciringi 300 no baratuhinyĩria gũthũka kwa barabara ituĩkanĩire mĩgũnda-inĩ ya mũcere
arĩ ũrĩmi wa mũcere magĩtangathana hĩndĩ ĩrĩa maraumiria mũcere wao kuma mĩgũnda-inĩ. Na kũringana na arĩmi a hĩndĩ ya magetha ma mũcere maratindĩka ngũnia ya mũcere thabarĩ ya makĩria ma kilomita 3 mĩgũnda-inĩ nyingĩ barabara nĩguo no nginya tũheane makue marete barĩa nĩgetha rĩu nacio ngari cia ng'ombe ikue ũguo kana rĩngĩ makue na nĩ tũrĩbaga kuma 200 nginya 150. Marauga atĩ harĩ ikonia arĩmi a mararĩha ciringi 300 kuumĩrĩrio nginyagia barabara-inĩ. Ĩndĩ ĩno nĩ hathara kũrĩ o kuona atĩ kĩmera gĩkĩ kĩrarĩ na ũkunderu wa magetha. Na kwa ihinda ila barabara ici ikoretwo igĩkwo na mũcere wa mĩgũnda-inĩ. No ũkorwo mũrĩmi nĩ ũrahinyĩrĩrĩka tondũ ũrĩa tũrarĩmĩte tũragire nginya maĩ, na ũndũ ũcio tũkarora nĩ ũratũhinyĩrĩria mũno makĩria nĩ ũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ nginya ngunia ta ĩkĩra ndĩrarĩmĩte ngunia ya mũcere ngunia ya kũweka nĩmithiria mĩkĩria bataraitha na mĩro ĩna tinganĩrĩ mira ĩnĩte ndaruta andũ ĩkũndũ kũu githĩ to hathara. Na gũtiganĩrio gwa barabara ici nĩ atongoria na nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte arĩmi a kaini ya ũrĩmi ũtarĩ na mũthĩ. Na cima nĩ twathira no matirĩ moka gũtũthondeka barabara na magĩthondeka barabara no tũgwetha nĩgetha gũtirĩ kĩndũ tũrona tondũ tarĩng'ona ũrahandire maĩ reke mone rũmie ithano na no gũcina na ngunia icio ithano nĩ irĩ barabara ciumĩrio barabara andũ a ino thirikari nĩ ĩbatiĩ kũhũthia thogora wa ũrĩmi wa mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ kuona mĩrimũ ĩkoragwo na manene ya kũria kũrĩa na mĩrimũ yayo yũĩkaine mũno. Mũrimũ wa Stiff Person Syndrome nĩ ũmwe wa ũrĩa ũtũmaga mwĩrĩ kũgara ũũ atĩ ndũngĩhota gũthiĩ ona kwaria icoka cia mwĩrĩ atĩrĩka mangĩ. Waciko wa Kĩarĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mwena wa cia Kajiado ya rũgongo tũracera mũciĩ-inĩ kwa Pauline Njeri ũrĩa wĩikaraga mũwana wa ũkũrũ wa gatagatĩ na haha gĩthĩ-inĩ gĩkĩ nĩguo Jebitha mũrĩmi akoretwo agĩikara o gwake kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Jebitha aratarĩria mwaka-inĩ wa 2015 nĩguo mũtũrĩre wake wacenjirie kuma amũkĩra syndrome. Maũndũ mothe mbathĩ kwaria ndũĩ ndacathĩinĩ ndũĩ menya ndacathĩ ya mũrimũ mbathĩ na kũmove nĩ very hard nĩ ũndũ wa sleep kuma ndũĩ passing. Arĩmwo nĩ kũthiĩ 2023 tũkĩmũtwara Kenyatta rita rĩa kerĩ na twĩna jinjene. Hihi mũrimũ ũyũ wa Stiff Person Syndrome nĩ ũrĩkũ na ũnyitaga? Lili wa Njirũ gũtara thibitarĩ-inĩ wa Kana. Person Syndrome nĩ mũrimũ where the system ĩrĩa ĩhũranaga na mĩrimũ it mistakenly ĩkahũrana na cells cia mwĩrĩ iria the nervous system ya mwĩrĩ mistakenly. Mũrimũ ũyũ ũnyitaga andũ a mĩaka hau 30 to 60 na ĩkoragwo maita maingĩ wonekanaga kũrĩ atumia mũno gũkĩra andũrũme. Magana kũmagara kwa mwĩrĩ nginya matingĩthonga. The other sign ũkuona kwĩ mũndũ ta ũcio nĩ ruo, a lot of pain. Kũrĩ famĩlĩ ya Jebitha ĩkoretwo rĩrĩhĩire ma ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu marĩ thabarĩ-inĩ ya kũmathia ũtungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ wa India. Ndaigua wega nena ruo rũingĩ biũ ruo na mwaka ũyũ tũreciria
acokia o kuria ateithĩkire mwaka wa 2018. Gatagata-inĩ ka maya mothe, thirikari nĩ yũrĩtio kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhũthĩria aingĩ mũrigo. Thikũ ici kuona mbeca nĩ very tight. All of a sudden ndagũtia milioni 3 tware yaku tware kazini yaku tware investigate disease kandi gũtita disease it is helpless. Kuntu thirikari ĩteithia andũ na their conditions ku create awareness na kũmateithia even symptoms iria nacio okorwo kama ni juu make sure mũrwaru e comfortable okorwo ni kumagara kũu akaheo dawa cia gũteithia na relax muscles. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matasia, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Matukio Matasia nĩ atĩ ciĩko cia ciũri gũtũngio mbara arĩa makora matũũra-inĩ ciarĩkia kuma kĩganda cikumĩtio na njĩra nene nĩ athuri a kĩama kuma Gatanga na Kĩharũ. Na ta ũrĩa Victor arĩtwo bata wa gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũndũire. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatanga nĩ tondũ ya rekererie ciumia kuma kĩganda. Mũthuri wa kĩama kuma niĩ nĩ ndarĩ cimagĩrua rĩmwe kuona gũkũ Ngai nĩ aratũteithirie na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ ciana nĩ irokĩte kwa wĩingĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie na ciana nĩ tũrona ciana o igũkinya 80 na igatũ na ciana itokĩte kũmatha mũkũndũ tondũ nĩ ciruĩte no itiarekokerera ingĩ ciaruĩte Ngai-inĩ njoyo ũhoro wa mĩgiro na kĩrumi no thaa ici rĩ nĩ njũĩ kĩama ngatho tondũ wa gũtungata wega. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngona no ta rĩrĩ ciumĩra itanyihĩire igana kĩrekererio ta ũrĩa mũthamaki aratarĩria. Igongona rĩa ruta ciumĩri kuma kĩganda nĩkĩo mĩciĩ yao na matũngithia njori njega macoka mahakua nĩgetha makiuma makorwo matharete ta ira maũndũ marĩa mokire na wohĩ nĩ wathira mauma gũkũ rĩu marĩ anake ũmũthĩ ũrĩa nĩ ciumĩri kiugo kĩmwe kũrĩa tũramathomithagia kwĩ mĩtugo ĩingĩrĩte Ũgĩkũyũ-inĩ mĩega arũme gũkomania na ona gũrwo nĩtwamera ũcio nĩ mũgiro kũrĩ Ngai athuri na tũramera irua macenjie mĩcirĩrie nĩguo macenjie matuĩke andũ a bata. Na kuona ciumĩri nyingĩ ikoretwo igĩtũngio mbara nĩ anake arĩa makora mĩciĩ nginya amwe gũkua, rĩu ikundi ici cierĩ cia athuri nĩ cikũmithĩtie ngero ĩno. Agĩrĩirwo nĩ kuoerwo makinya ma kĩwatho rĩrĩa guothe gwĩkagwo mũgeni ngero nĩ mekĩte rĩtana kũrĩ mũingĩ rĩa gũthiĩ na kũmĩrĩra ũndũire wa Gĩkũyũ na gũthomithia ciana ciao nĩguo ndũkanahũthĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Mũrang'a rĩtwa nĩ Victor Kĩnga. Na tũgĩthiĩ mbere na riboti ĩyo ciarĩ arĩa mararĩ na idea cia kũrũgano na mbere na kũharĩria magongona ma itunga kũrĩ irui irarĩ kũinũka aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra nyanake kũherithia na gũikara na ciumĩri ici o rĩrĩa athuri a kĩama maugĩte marenda kanitha ĩnyitĩrĩre itemi iria gũtwarithia mataro na mbere nao athuri maruithie na kũnyitĩrĩra mĩtugo na ũndũire wa Agĩkũyũ. Gĩkunga wa Kariũki no ũratũhinyĩria ici. Irui no irathiĩ na mbere kũrekererio kuma iganda-inĩ, aciari magĩtabania magongona ma itunga marĩa nĩ mecokire mũciĩ kũrĩa cirĩ. Na tũkĩmenya nacio kwao
nä tå kå manyite må tugo wa må gä kå yå nä getha ciana citå itige gå coka kå ra nä ihinda iritå må no kå rugä ra anake no njokie ngatho nä å ndå wa athuri nä mathondekete å ndå mwega ndå rahå thä ra mbia nyingä gå kona mwana waku na gä keno nä twacokeria athuri må no mũtongoria wa bũrũri-inĩ wa kĩama-inĩ kĩa mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ na ũhotani wa irua rĩa mwaka ũyũ irie namba ya arĩa mararuire no ĩrathiĩ na mbere gũcokererio kũringana na athuri arĩa maratabanagia magongona maya marauga ihĩ iria iraruire nĩ ng'imaru wega rĩu athuri maroretie maitho ma mwaka ũkĩte nĩguo irua ingane na mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE nĩ hĩndĩ irekire gĩthomo kĩa grade 9 na nĩkĩo tũraugire ĩtwo grade 9 ya mbere tondũ meka gũtirĩ kĩgerio grade 9 kĩrĩ gĩekwo na ũndũ ũcio ũhunjĩte bũrũri wothe gũkĩrĩ ũguo athuri marenda gũtigĩrwo mweke wa kũruithia nayo kanitha ĩgeterera maumĩra magathondeka mũbango gũtwarithia motaro no gũkũ kũrĩ athuri tũrute magongona ma Gĩkũyũ magongona ma kũruithia ciana magongona marĩa macio magario no kanitha tũkĩhũrana nayo nĩ yagĩrĩirwo kũrekereria athuri ituĩke nĩo mekũruithia ciana na nĩgetha maũndũ macio mathiĩ wega Inooro TV kuma kaunti njĩtagwo wa Kariuki riboti ya Charles Kuga wa Kariuki nĩ ĩratũhe gwĩkĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma matemo mohoro mangĩ na ngandani Inooro hwainĩ na Inooro thaa 3 rĩu kumania na haha ngoro ngĩtwara nginya mwena ũrĩa wa